ni Safari Rally arimo mathako maria mari ngumo muno makiria guku bururi-ini no gukiri uguo gikundi kimwe kia andu na kiria ni mokite na muthako mweru na uria uretwo Offroad Eplorers muthako uria kwa ihinda riri ni wa gwikenia kuri athaki mwambiriria wa gikundi giki Peter Muiruri Kariuki augite ati mathako maya ne o mundu o wothe no akorwo akimathaka handu hothe haria angienda gukorwo agithakira akiuga ati ni mathako makoretwo magiteithia na njira nene na muno makiria kuongerera ati ni marakorwo makiteithiriria andu gukorwo na ugendi wa thiini mathako maya kiumia giki mabangirwo gukorwo makihanika thiini wa Runyanjara wa Nairobi National Park kuria matereba aingi magakorwo magikinya na akaririkania ati andu ngari cia 4x4 ndumwe na 2 wheel na imwe cia iria cikoretwo cikingira kana cikinyita itemi thiini wa mathako maya mwago wamo ni gukorwo magituikania ndoro-ine mikuru-ine oro undu umwe magituikania kundu gutiganite kugeria kurora hinya wa ngari ni andu aria makoragwo handu ha kugerera varari makaingira vara iria stari na rami kuria guthuku tugathie tukageria ngari citu tugaikenerera mithenya itu na kuingiria ngari itu ndaka-ini kana kuhaica mahiga Sunday ya tariki 8 tugakorwo haria Nairobi National Park nikuo tugathie na ni tugakorwo na andu aingi muno mundu wothe kuu njari wina family yaku ri ni ukaribishitwo uke na ngari yaku itha ni 4x4 kana ni ngari tari 4x4 niguo tuingire ithuothe park-ini tuhote kumenya niki twina kio bururi uyu witu ici mundu angienda ku join Offroad Eplorers ri wa mbere twamba tugaguikia gikundi-ini gitu then kuma hau ri baadaye ni tukwanjia kurihia andu registration tondu wa maundu meri matatu no for now registration tha ici tutirarihia koguo mundu no tugithie handu haria twagire kuriha kwa muhiano parki mundu ni arihaga tukuriha charges cia parki no kuria kungi tutarabatara kuriha ri tha ici ri tutirarihia